Mweri wa gatano mwaka wa 2024. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, na o ta mũtugo tũkaga haha nĩgetha kũruga ciĩgiĩ marĩa we marakũhutia harĩa ũrĩ kũu matũũra-inĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ na makĩria wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri mũgima, tabarĩra nyingĩ cikarũgama na ingĩ no ciraheo mbeca, koguo maũndũ mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩ tũkuhĩrĩirie gũthomwo kwa bajeti mweri ũyũ ũngĩ tũkĩerekeire. No mbere ya twambĩrĩirie tabarĩra, njĩtagwo Gĩcimũ Joseph. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. No mbere ndaya tũkwamba tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũharĩrĩirie. Mwiroreri tugakwamukira mitambo-inĩ tukumenyithia maria tũrĩ namo. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ amenereirie ikinya rĩa kuongerera igoti rĩrĩa rĩrĩhagĩrwo nĩ ene ngari o mwaka. Kũringana na mũmbunge ũyũ, kuongerera igoti rĩrĩ nĩ gũkũhotomia biacara nyingĩ iria ciĩhokaga ũkui, kuona ene ngari ici marĩ na ngombo, na kuongerereka kwa magoti kwahota kũhotomia mĩrĩhĩre ya ngombo ici. It is not fair. Watu wanaketi katika ministries wanaleta proposals bunge zile zinatuchanganya. Your Excellency, kutoa pesa ya feeding program ya mashule badala ya kuongeza, hiyo ni kupigana na wale mahustlers ambao wametuweka kwa hizi viti. And Your Excellency, utuongoze vizuri, utuonyeshe mwelekeo, kwa sababu hatutaki kwenda nyuma tukienda mbele. Your Excellency, hii motor vehicle tax, mimi niko na hii proposal ya kwamba hatuwezi anza malori zile zimenunuliwa na loan, zile pickups zinabebea zizi maziwa na maakademia, hatuwezi anza kuziongeza ushuru. Lazima tubadilishe hiyo maneno, kwa sababu hao those are factors of production na haziwezi katakatwa tuanze tena kuongeza ushuru katika zile vitu zinatengenezea mahasla wetu, especially watu wa mlima pesa, wakati ambapo tunatafuta watu waweze kuwa sawa katika uchumi yao. Nake President wa Iran Ibrahim Raisi nĩ akuĩte. Raisi hamwe na minista wa maũndũ ma nja Hussein Amir marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 9 arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa ndege ya helicopter ĩrĩa ĩrathiaga irathĩro rĩa bũrũri ũcio gĩtarũ-inĩ kĩa Azerbaijan. Raisi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 63 akuĩte hamwe na maabitha angĩ thutha wa ndege ĩyo kũgwa mũtitũ-inĩ na kũmunda mwaki. Ikuũ cia atongoria aya ciũkĩte rĩrĩ bũrũri ũcio ũragiginyana gũkĩria ũtonga waguo gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ mũhiũ wa ũteti bũrũri-inĩ ũcio. Ũhoro ũyũ ũmemereketio nĩ ceceni ya bũrũri ũcio. خبر سانحه بالگرد رئیس جمهور هستیم. در گفتگوهایی که با وزیر کشور، با وزیر بهداشت، رئیس جمعیت هلال احمر و رئیس اتاق عملیات هلال احمر داشتیم، همچنان Na tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mũingĩ wa Karũgia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema gweterera kwa mĩaka mĩingĩ. Rĩu kamwene nĩ ga kwambĩrĩrio gwa gwakwo gwa thoko ya Karũgia nĩ kĩoneku. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi ũnyitanĩri-inĩ na maabitha kuma ministry ya mĩako na mĩgũnda gũtabania mũcemanio na aikari rĩrĩa maratwarĩte mwene kandarathi harĩa thoko ĩno ĩbatiĩ gwakwo. Victor Kinuthia arĩ na riboti makĩria. Itũra rĩa Karũgia rĩkoretwo rĩgĩkũra na njĩra nene, wonjoria ũkagacĩra, no ũũ nĩ kumana na namba ya igũrũ ya arutwo arĩa mathomagĩra thukuru wa kothi cia moko wa Michuki. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ gwakwo thoko njerũ itũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩa ĩgũteithia kũgacĩrithia wonjoria ona makĩria na gũtigĩrĩra onjoria mena kũndũ kwega mangĩhũrĩra biacara. Tũrenda ũndũ mũrĩrĩmaga thoko ĩno ĩkorwo nĩ ta kagio, andũ mariumaga na nja gũka kũgĩra indo gũkũ, ĩtiguo? Tondũ twĩna irrigation mwena ũyũ, twĩna irrigation ya Nyanjĩgĩ, ndikuona na no ndĩrambĩrĩria ĩngĩ, nĩ ndĩrenda kwambia ĩngĩ ya kũrĩa Thirikwa. Thirikwa nayo ndĩrenda gũtirigĩrĩra ndamĩkĩra budget-inĩ. Tũngĩkorwo na irrigation ĩno nĩ thoko ĩgũkorwo ĩ extremely busy, ũrĩonaga andũ mariumaga kũraihu nĩ ũndũ wa thoko ĩno. Koguo nĩ thoko ona wona thaa ici rĩngĩ no ĩkorwo ĩgũpiki na ihenya, nĩ njũĩ nĩ ĩgũpiki tũgĩthiĩ na mbere wona project icio ciarĩka. Rĩu kamweneni ga gwakwo gwa thoko ĩno gakĩoneka thutha wa Kĩhũngi kũnyitanĩra na maabithaa kuma ministry ya mĩako na mĩgũnda harĩ gũtwara mwene kandarathi harĩa thoko ĩno ĩgwakwo na kũrĩa magĩte na mũcemanio na mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Twamĩaka thĩ to make sure gũkũ thĩ nĩkuo twathondekera andũ a kwenderia, o mũndũ agaĩrwo handũ hake, then twake stairs na handũ andũ mangĩhota kwambatĩra ĩtagwo ramp, yambata kũrĩa igũrũ rĩ tũthondeke obici ya ICT. Mwaiguire president akiuga ndũgekĩra wifi, mheshimiwa ambĩrĩrie kũrĩha mũndũ wa wifi. And very fast within 6 months tũgũkorwo tũrĩkĩtie thoko ĩno, na nĩtwahoya kamĩtĩ mũtũnyitĩrĩre wega na andũ a wĩra mũmatungate. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kũnyitanĩra na mwene kandarathi wona mwako wanjĩrĩria nĩguo woe kahinda kanini na onjoria mateithĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karũgia Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũrĩ o gũkũ Murang'a, nao aikari a Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na ikinya rĩa thirikari ya kaunti rĩa kũgeria kũmacenjeria hinya wa thitima na handũ ha ũguo gwĩkĩrĩrwo hinya wa sola wa kũhũra maĩ. Aikari aya arĩa mararangĩra ndoborio mũthenya na ũtukũ marauga kwahota kuoywo ihinda inene mangĩgekĩrĩrwo sola na ona cioka ciaya kũiywo matigwo matarĩ na thitima. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aikari aya Kĩgio Gatanga marũrũnganĩte nginyagia ndobori-inĩ ĩno yao ya mũmwe ĩrĩa maroraga igũrũ kũmahe maĩ ma mahũthĩro ngũrani thutha wao gũkunyĩrwo atĩ mũtambo wa thitima ũrĩa ũhũraga maĩ haha werekeire gũcenjanio na wa sola nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgerera MCA wao nĩwe Alex Wanyoike kana Father Alex ta ũrĩa oĩkaine gũkũ. Mararegana na ũhoro ũyũ makiuga mĩtambo ya sola ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa riũa kũruta thitima yaya kuoya ihinda iraihu kũhagĩkwo, na ningĩ mĩtambo ĩyo no ĩiywo kana gũthũkaga mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma maikare matarĩ maĩ. Alex atũire thimũ atwĩra engineer nĩ egũka nĩgetha arute mbombo itũ ya maĩ, na ithuĩ twaregana na ũhoro ũcio tondũ arenda gũtwĩkĩra ya sola. Niĩ ngoragwo haha na thoko, haha haha nĩho ngoragwo na thoko, tondũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ na mbombo ĩno nĩ ya mbeca citũ. Ĩndĩ MCA Father Alex na njĩra ya thimũ augĩte nĩ gwatabanirio ikereka rĩa gũkuruhania mũingĩ, na ningĩ nĩ ndobori ciothe iria irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Murang'a iracenjio thitima cia KPLC na gwĩkĩrwo cia hinya ũyũ wa thitima wa sola ĩrĩa nĩ ya kũhũthĩra riũa. Kinyĩte ndekanĩrĩrwo na ĩkarĩo nĩ mũndũ na akaheo wĩra wega mũno. Niĩ ngĩthiĩ kuo na ngĩmatarĩria maũndũ mau. Ningĩ rĩ, ĩyo nĩ edict ĩhĩtũkĩtio nĩ kaunti, bohũrũ citũ ciothe tũtigũthiĩ Kenya Power rĩngĩ. Ũkorwo tũteithio twĩkĩrĩre sola ĩyo, ithuĩ tũtiregete. Wona watwĩkĩrĩra sola ĩyo nĩ tũĩ nĩ rĩkoragwo ĩ backup ya thitima ĩrĩa ĩ gũkũ. Koguo ithuĩ tũraunga mũkono tũrĩ ithuothe tũkauga atĩrĩrĩ, maĩ ma Kĩgio matiganwo. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya maroria thirikari ya kaunti gwĩciria kerĩ itua rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wash. Ũcio nĩ Joseph Wachira kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na thutha wa mohoro macio ma uge, rĩu tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrona Gĩcimũ Joseph ehandĩte wega na ageni ake, na nĩo megũtwamba gũtũtwara itĩna rĩa mbere ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũitangi na mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Gĩcimũ. Thengio muno Gathoni, na hatiri undu ta nganja muthenya wa umuthi ni muthenya munene to tugukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganĩte megemaine na uhuthĩri mũru wa kĩgĩna, tabarĩra iria cikwamĩte thĩinĩ wa matũra, na andĩki aitũ a mohoro wa Inooro TV nĩ meharĩirie wega gũkorwo magĩtũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa matũra makĩhana. Koguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe nginya kũrĩa gwa Facebook gwa Gĩcimu Joseph na gwa Gathoni wa Njehia. Mwena wa studio ndiroika ndĩna ageni. Karibuni sana Nyambura Gicuhi nĩ ũndũ wa gwĩkinyia. Thengio mũno Peter Kuria. Tũkĩambĩrĩria, bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri ũroneka ũikarĩte wega, although kũringana na the finance bill ya 2024 andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani ngũrani. Na ũkĩrora the finance bill nĩ ũrona kwĩna maũndũ marĩa tũngiuga nĩ positive, nĩ maũndũ megũteithĩrĩria bũrũri. No kwĩna maũndũ mangĩ tũrona andũ marateta, no ũkathikĩrĩria ũkaigua mena gĩtũmi gĩa gũteta. Koguo ũkona nĩ mekũ affect mwananchi wa kawaida. Koguo no tondũ ndĩkĩhĩtũkĩtio rĩ, the finance bill rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa andũ kũruta mawoni mao rĩ, twarĩrĩrie tuone kana maũndũ mau mangĩ mangĩ affect mwananchi nĩ mekũrũngĩrĩrio wakamũira ĩkĩ. Njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta handũ haha nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa mara affect andũ aitũ a Kenya. Njuge bũrũri nĩ mwega tondũ kwĩna thayũ, gũtirĩ ũndũ mũru, maya mangĩ mothe no twarĩrĩrie. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩciragia rĩngĩ andũ makoragwo mahana athaki, ũrĩa wĩ kũrĩa nja rĩ augaga ũrĩa angĩingĩririe ngoru mwena ũrĩa, tondũ wĩ nja no waingĩra thĩinĩ ũkaigua hena rĩngĩ kĩ ũritũ, na nĩkĩo constitution ĩtũhete chance ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratũ affect. Ũguo budget ĩna maũndũ ma kũritũhĩria Wanjikũ mũtũrĩre na ĩna maũndũ ma kũmũhũthĩria. Rĩu tũrarora balance na nĩ hangĩritũhia mũtũrĩre makĩria, nake Wanjikũ amenye ũrĩa agwĩka atĩa agũikara na budget ĩno, tondũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa kũndirwo nayo, tondũ no nginya akĩrĩhe igoti nayo thirikari no nginya ĩmũrutĩre wĩra. Ũguo maũndũ macio mothe no nginya tũmarĩrĩrie. Tũgĩthikĩrĩria mawoni ya kiumia kĩhĩtũku ona kiumia gĩkĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩruta mawoni, nĩ ũraigua makiuga nĩ mũratũrenga magoti, yes, no rĩu rĩ mbeca icio tũtirona ũrĩa cirahũthĩka. Ndiũĩ kawe Nyambura nĩ ũiguĩte andũ makiuga ũguo? Yes, nĩ njiguĩte andũ makiuga ũguo, na I think ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene mũno twĩ nayo, atĩ nĩ tũrarengwo magoti, nĩ twaheirwo budget tũkarengwo magoti hihi tũgakinya gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa budget ĩrĩa twarongoreirie. No ũgĩcoka kũrora maũndũ marĩa mekĩtwo na mbia icio irogotetwo, there is no accountability. Koguo ũndũ ũrĩa mwega mũno hihi ũngĩkorwo twaruta budget tukauga tũkũhũthĩra mbia cigana ũna kana twauga tũkũrogota igoti rĩigana ũna, reke mwananchi one mbia ciakwa ciĩkĩte ũũ na ũũ na ũũ. No mwananchi angĩtuĩka no igoti ararengwo na hihi ndarona kana ndarerekererio kuona maũndũ marĩa mbia ciake ireka, hau nĩho hihi ũregani mũnene mũno ũraumana, tondũ nĩ mararengwo na matirona kana matirarongorerio kuona ũndũ ũrĩa igoti rĩao rĩreka. Ta rĩu Kuria, ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ bill ĩno na mendekithia mothe marĩa ĩigĩte hau, nĩ mwena ũrĩkũ Wanjikũ mũno nĩ arauga nginyagia mũgate nĩ ũkwambia kuongererwo igoti, maũndũ maya mathiĩte makahutia nginya mũtu wake harĩa hothe onagĩra kĩndũ. Magĩbanga maũndũ maya mabatiĩ gwĩciria atĩa kana makĩhĩtũkia nyamũ ĩno? Thirikari nĩ ĩkoragwo na tools iria ĩhũthĩkaga gũthondeka economy ya bũrũri, na ĩmwe nĩ fiscal policy ĩrĩa rĩu tũrarĩrĩria igũrũ rĩa expenditure ya thirikari na taxation, ĩkũngania igoti. Na rĩmwe no ũnganie igoti ũgirie nginya andũ arĩa maremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũruta wa gũkũria economy. Rĩu handũ ha gũthiĩ mbere ũcoke kĩ ũcoke na thutha, tondũ rĩngĩ nĩ ũhinyĩrĩirie mũkulima ũrĩa kana wahinyĩrĩria mũbiacara ũrĩa aremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa arutaga nĩgetha one mbeca na inyuĩ muone mbia. Rĩu no nginyagia arĩa nao marathondeka budget mamenye mbeca ici cironganio rĩ, irongania atĩa. Na nĩgetha itigatige mwena ũrĩa cienja irima rĩgũtũma nginya wacoka kũrora KRA ĩkĩũngania mbeca itironekana. Ũguo ũhoro wa ta igoti rĩa ta rĩu ngũhe example ĩmwe, igoti rĩa ngari. Namba ya mbere, wambe ũmenye transport nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, na transport ĩkũ affect all sectors, tondũ gũtirĩ sector ĩtakorwo ĩgĩkua, either ũrakua materials kana raw materials iria ũrarehe input nĩgetha ũ process, na ũgĩcoka ningĩ indo ici waruta ningĩ products nĩ ũratwara thoko, na ĩkorwo ĩrĩhe ũkona igoti rĩa ngari rĩ, ũguo nĩ kuga andũ othe nĩ megũcaba. One, public transport, tondũ no nginyagia mbeca cituĩke recovered. Finally ĩrenda to the final user, na user wa transport no nĩ Wanjikũ. Ũguo igoti rĩrĩ rĩkũ affect mũkulima, nĩ ũndũ tondũ no nginyagia arehe bataraitha mũgũnda gwake, no nginya arĩmithie na arĩrĩmwo na matinga. Matinga maya nĩ mataxwo. Arĩkua indo ciake na pick up na marori na kĩ, indo icio ciothe. Okorwo nĩ industry is the same. So which means ĩyo nĩ kũ affect andũ na njĩra nene mũno. Ũhoro wa mũgate is also a bit tricky, tondũ that's a meal that is taken almost by every family in the country. Mũndũ wothe, yeah. Mũndũ wothe. Ũguo nginya kũrĩ andũ angĩ ũngĩcoka ũrore economy ũrĩa ĩhana na wagi wa mawĩra, na koguo kũrĩ andũ megũtuĩka affected very serious nĩ ũndũ wa mũgate, tondũ nĩguo ũrarĩ easiest meal. Wĩna kũrĩ andũ macawaigaga na mũgate bũrũri ũyũ, kũrĩ andũ, tondũ mũgate guo wĩ raithi, umaga 50 bob. Rĩu ona kwahiũha mũno wĩra ka 50 rĩ, ũgateng'erera mũgate harĩa ũguo na gacukari rĩngĩ gĩkombo wa cukari, nginya mũgate nĩ ũkũrĩa na maĩ. Ndĩ mbeũ njĩthĩ ndatũirio nĩ mũgate. That is true. Rĩu ũngĩrora nginya arutwo rĩ, nginya ya university rĩ, aingĩ matũragio nĩ mũgate, which means if you tax this bread, wa tax nginya mũciari ũrĩa nake wĩna mwana gũkũ Nairobi wa kuma Gĩthumo. Mwana okire gũkũ Nairobi rĩu rĩrĩa kwahiũha mũno rĩ, gũtirĩ mbeca ciũkĩte rĩ, at least mbeca cia mũgate itiagaga. Mũgate ũyũ rĩu akũrĩa supper na arokere breakfast agathiĩ kahaco. Ũguo it's an area that will affect almost everybody. Okay. Nyambura, we to wĩ mũthomi rĩ, maũndũ maya kũringana ta rĩu ngũroraga mathaa mangĩ ũkona almost kila kĩndũ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩongererwo igoti, nĩgetha to president araugire bũrũri no nginya wĩrũgamie na tũtirenda gũkomba. Nĩ tũrathiĩ na gacĩra karĩa keho, nĩ twanaigua nginya mabũrũri mageretio ũguo na magoti magĩcoka makĩaga gũkinyanĩra. Hihi ingĩheana woni wakwa ta wakiri, njuge atĩrĩrĩ, ũkĩrora maũndũ marĩa marekwo towards kũrogota igoti rĩ, hena wo, a good hena muoroto mwega wa kwerekera bũrũri handũ tũtangĩhoya, tutarakomba, tutareka atia, twĩtegemere ta bũrũri, we live within our means. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ tũreka maũndũ maya na ihenya mũno ĩ? Hihi no tũhote gwĩka maũndũ maya kahora? Angĩkorwo budget itũ, angĩkorwo tũrarogota igoti tuge rĩa 3 trillion, no twĩke budget itũ ĩkorwo ya 3 trillion, yage gũkorwo ya ta ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ya 3.9. Twĩke budget ĩrĩa ĩ within our means, nĩgetha twage gũkorwo na ĩrĩa fiscal deficit. Nona ũguo nĩ tũkũhota gũikara kũringana na within our means na twage gũkomba. No angĩkorwo tũgĩthondeka budget itũ o hĩndĩ nĩ twĩna kagĩna ke igũrũ, tũtiũĩ ũrĩa tũgũkona, twĩna kagĩna ke igũrũ, tũtiũĩ ũrĩa tũgũkona, hau nĩho ũrakora nĩ tũrarogota magoti maingĩ, no twarora tũkaga ũndũ magoti mareka. Nĩ ndereti njega mũno makĩria, na nĩ ngatho we mwĩroreri wa Inoro ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciũria ciaku. No ũkorwo ũgĩtũtũmĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ cia kwaranĩria, na ningĩ ũkĩririkane ĩno nĩ tabarĩra yaku tondũ nĩ uge waku. Kuria ũngĩrora ta rĩu president arĩ nja, kwĩna project nyingĩ tu na nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura matũra tũgĩcihutagia. Aria ũhoro wa ngombo ici, rĩu tũraigua 1 trillion ĩrathiĩ ũhoro wa kũrĩha ma interest yake ya marũni marĩa tuoete. Na ũmenye kĩndũ kĩrĩa gĩcabaga mũno mũno rĩ, nĩ development money, tondũ ndũngĩrenga andũ a wĩra a thirikari mũcara, ndũngĩoya mbia cia pension, Ndũngĩoya mbeca cia kũrani thirikari okorwo gwĩ services iria mũingĩ ũkagĩra rũcinĩ ũgathiĩ gwĩtia kuma kũrĩ thirikari. Ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩcabaga rĩ nĩ development. Ũguo no korwo nĩ marageria gwĩka development rĩ, ũgakora nĩ mabocirwo rĩngĩ gũthiĩ gũkomba mbeca ingĩ nĩgetha meke kaũndũ, tondũ nake Wanjikũ nĩ aroria atĩrĩrĩ, "What have you done?" Wanjikũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca iria ciũnganĩtio rĩ, nĩ nocio irathire kũrĩha mĩcara ya arimũ, irathiĩ kũrĩha mĩcara ya mandagĩtarĩ. So at the end of the day we may not be able to, no twage kuona development iyo nyingĩ, na no tũkĩonete no marageria gũkĩrĩkia marĩa makĩrĩ ho, no wathikĩrĩria ũkaigua kwĩna mathĩna ma pending bills. Andũ acio marutaga wĩra macio ma thirikari, mawĩra ma thirikari, amwe nĩ manjĩrĩirie kweherera tondũ rĩngĩ ndakĩrĩhĩtwo mbeca cia last year na the other year. Ũguo kũrĩ ona na gathĩna kage kwenda ku addresswo na ũhoro ũyũ wa ngombo, na nigetha Kenya yume mathĩna-inĩ harĩa marĩ. Na nĩho ngwĩria ndakwĩra rĩu niĩ mbirivĩte atĩ tiga no harĩa Nyambura arĩrie ũhoro wa mbeca igakorwo cionganio ikonekana ta iraitĩka handũ kana ta kena hena mũhuko ũraita cikarwanyita. Citirakinya wega. Ithuĩ Kenya no twende kũrĩha igoti na tũnine ũhoro ũcio nginya ũcio wa ngombo. O ũguo Nyambura aria ũhoro wa gũkoragwo atĩ every time hena budget deficit. Na ndĩraroria, warora budget ĩyo rĩ, nĩ ũkuona hena ũkona atĩ this is appropriation in aid. Ĩtiguo icio itikĩrĩ kũrĩa iria makĩũnganĩtie, wakĩona ici ingĩ irakiuma kũrĩ budget roko, na ici ingĩ nacio ikerwo nĩ external. Mbeca ici warora external rĩ, it's just too much. Ũguo nĩ kũbanga ta rĩu wĩ gwaku ũkabangaga maũndũ na marũni marĩa ũkuoya, you are likely not to go very far. Unfortunately, this is something that happened because of historical. No ta rĩu Ruto no nginya arĩhe mathirĩ marĩa moirwo Yes, nĩ thirikari. Nĩ thirikari ĩno ĩngĩ. Na Ruto no nginya arĩhe nake Uhuru nĩ arĩhĩte mathirĩ marĩa moetwo nĩ thirikari ĩyo yarĩ ho mbere, tondũ woya thirikari woya hamwe na liabilities and assets. Ũguo tũrenda kuga atĩrĩ, development no yage kuonekana mũno kahinda-inĩ gaka ũguo, but I think the problem is in the whole economy equation na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Itanaikiria Gathoni mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, Nyambura, ũngĩrora wonaga thirikari yoka ĩgeka project ciayo, ĩno ĩngĩ ĩgoka ĩkamba ĩgatiga icio kana ĩkambia ingĩ ciayo. Nĩ wonaga ta kwĩ thirikari ĩrekagia project? Njuge hau niho hihi siasa citũ itũtũmaga twage gũthiĩ wega, tondũ ũkĩrora ũrĩa siasa cia bũrũri ũyũ ciĩkagwo, angĩkorwo Gĩcimũ ararĩ MP handũ na niĩ nĩ ndĩramũbingaga, ndoka nĩgetha nyonie constituents Gĩcimũ gũtirĩ ũndũ arekaga, hingwamba gũtigana na project ciake nyambĩrĩrie ciakwa. Na ngwĩciria nĩ tũriganagĩrwo gĩtũmi gĩa gũtuĩka MP kana gũtuĩka mũndũ mũna nĩ gũ serve andũ acio. Koguo angĩkorwo hena thibitarĩ ĩrambĩtio handũ hana rĩ, ndirona gĩtũmi kĩa niĩ ndoka, although nĩ tuonete that.